Thengio muno nĩ gwĩtĩkĩra gũ subscribe na angĩkorwo ndũtanĩte notification yaku on, make sure nĩ wa turn on hingo ciothe nĩguo twa post ũgakorwo ũgĩkinyĩrwo nĩ video. Mũtumia wa ihinda rĩrĩ wa mũini Martin wa Janet, mũini onake ũgwĩtwo Biti wa Maitha, nĩ akoraga ceke thutha wa gwĩkĩra ciana cia Martin wa Janet na Ruth wa Mamu nenda-inĩ itarĩ na kĩremba. Biti wa Maitha agwĩkĩrĩte video ĩno ĩrĩa marĩ na mũthuri wake kũrĩa gĩcũa-inĩ hamwe na ciana ciao magĩkũngũĩra matukũ mega, na video-inĩ ĩyo ciana nĩ ikuonekanaga ikenete mũno ikĩrũgarũga tĩri-inĩ wa gĩcũa-inĩ, na Biti nĩ akorwo caption video akiuga, I wish I grew up at this school, my 4 cool squad, the boys that complete my life plus daddy, na akorwo agĩkĩra to love emoji. Kũrĩ arĩa matanakena kuona ciana icio itarĩ na kĩremba, na Biti ũrĩa ũkũihũrĩtwo nĩ marakara nĩ akorwo agĩcokeria acio makorwo makĩmwandĩkĩra harĩa comment section ũmwe after ũrĩa ũngĩ, akĩmoria kana o mathambagĩra na tũmithi twao kana wigi rĩrĩa magũthiĩ swimming. Akorwo akiuga na nĩngũquote, some women watoto wa Korino hawana vileba bla bla bla, na akauga me here mkienda beach swimming, do you swim with your wigs and petcoats? Then again hawa ni wanani, me again wako ni wanani. Koguo nĩoneka aihũrĩtwo nĩ marakara nĩ andũ gũkorwo makĩmũria ciũria kana icio nĩ ciana ciake na Martin kana nĩ ciana cia Ruth wa Mamu, na mũrũmĩrĩri ũmwe nĩ athiĩ na mbere na atandĩka kĩũria kĩu, na Biti nĩ amũcokeria akĩmwĩra atĩ hamwe na ciakwa, akorwo akĩmũria kana nĩ ciana cia Ruth wa Mamu, nake akorwo akĩmũcokeria akĩmwĩra nĩ hamwe na ciake. Na ngũririkania thutha wa Ruth wa Mamu gũkorwo magĩtigana na Martin wa Janet, Ruth wa Mamu ndakorirwo agĩkua ciana, ngwĩhoka nĩ ũkũririkana gicanjama kĩrĩa kĩanakorwo hau mĩaka ya kabere, no rĩu Martin nĩ okire kũhikia Biti wa Maitha, na koguo hamwe nĩ mareraga ciana cia Biti wa Maitha na ciana cia Martin wa Janet. No ũngĩrora video nĩ ũkuona nĩ ciana icanjamũku. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, subscribe.